Nakuo gũtongoretio nĩ twana tũrĩa tũkoretwo tũgĩka mawaganu na tũingĩ twatuo tũgekora tũkĩohwo njera. Rĩu kũratuĩka nĩ kũrĩ na riboti ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ rũhonge rwa ciana rũrĩa rũrarora ũhoro wa ihoto thĩinĩ wa bũrũri. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, no kaũntĩ igĩrĩ tu, ĩrĩa nĩ kaũntĩ ya Baringo oro ũndũ ũmwe na Bomet, ĩrĩa gũkoretwo atĩ gũtarĩ na ciĩko cia ciana ikwĩingĩria na mawaganu marĩa maratũma mekore nginyagia makĩohwo njera. Nĩ kũratuĩka kaũntĩ ici ingĩ 45 nĩ ikoretwo na mawaganu maingĩ atĩ nginya ciana ici rĩ nĩ iranyitwo na ũici wa kĩa hinya, na nĩ ũramenya ituĩro rĩao rĩkoragwo rĩ maica kana kĩnyonga. Rĩu kũratuĩka atĩ nĩ gũkĩrĩ na kũrĩa Mũrang'a kũrĩa ndakora atĩrĩrĩ atĩ nĩkuo kwĩna makĩria ya macira ma twana 276 tũrĩa twĩhatuĩka atĩ nĩtuo twĩkĩte mahĩtia matiganĩte matiganĩte. Ũici ũrĩa ũkoretwo wandĩkithĩtio nĩ macira 78, natuo twana tũngĩ 40 nĩ tũkoretwo tũtuĩkĩte atĩ nĩ twandĩkĩirwo macira nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũnyitĩkanĩte na ndawa cia kũrebia, oro ũndũ ũmwe na gũtuĩka nĩ marathiĩ mũgarũ na watho, ona gũthiĩ gũbunja nyũmba na gũthiĩ kũiya. Kũragĩtuĩka atĩ wakorwo nĩ mbica ĩno ya Mũrang'a yarorwo nĩ ĩronania thĩna mũnene mũno ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Haha nĩ harĩ na ithabu rĩa ũrĩa kaũntĩ ina ũingĩ wa twana tũu. Rĩu ona nĩ ndakora kũrĩa Naikuru onakuo nĩ kũrũmĩrĩire na twana macira 236. Nĩ gũkĩrĩ na kũrĩa Kericho igagĩtarwo ũguo na igatuĩka no iragĩthiĩ na mbere. No nĩ ndakora ici nĩwona arutani a primary rĩu rĩ, nĩ tondũ nĩ marĩkoragwo magĩthomithia junior high rĩ, nĩ megũkambatio kĩrathi makinye kĩrathi gĩa principals na mũcara ndũgũkĩagĩrĩra. Icio ingĩ cia ibandĩ nĩcio cia karatathi-inĩ gaka ga kana, gũgĩtuĩka atĩ rĩu we angĩkorwo wĩna mwana waku ũrarĩkirie kĩrathi kĩa form four na ndoete kĩbandĩ, rĩu nĩ ekũbatara gũkorwo akĩrĩha ciringi 1000. Thirikari nĩ ĩraugire no ĩkwenda ningĩ gũcoka mĩhuko itũ mũno. Kĩbandĩ gĩkoragwo gĩ kĩa bata mũno na kũragĩtuĩka atĩ wakorwo nĩ marĩhi maya nĩ mekũhutia Akenya aingĩ gwata arĩa maumĩte mĩciĩ ĩna mathĩna. Oro ũndũ ũmwe na passport nĩ gwakorwo rĩu ĩrĩa ya page 34 ĩno njerũ ĩrĩa ĩrambata kuma 4500 yambate nginya 7500. Nĩ itarĩirio haha, na angĩtuĩka we nĩ wate kĩbandĩ gĩaku nĩ ũrĩbataraga gũkorwo ũgĩtuĩka nĩ warĩhĩra ciringi 2000. Ĩ nĩwona rĩendekithia rĩa gũtuĩka atĩ wauma na indo nja wa bũrũri woka Kenya ciakĩra 75,000 nĩ ũrĩrĩhaga igoti, ambunge marauga yambatio nginya 5 mirioni. Ĩ, harĩ na karatathi kau ga